President William Ruto athingatite maabitha nene thirikari-ini yake marongorerie kĩo kĩao harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia gũkũra bũrũri kuma kũrĩ mathĩna marĩa maũgũmĩire, akĩnyitirĩra atĩ haha nĩho ngoro na meciria make marĩ. We must do what we must do. As so long as it is in the exercise of transforming our nation, the next election notwithstanding. Kĩgomano-inĩ kĩa maabitha nene thirikari-inĩ, ceceni-inĩ ya kothi ũtongoria ya bengi ya KCB mwena wa Kajiado, President augĩte atĩ bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũgĩthiribĩra handũ hamwe ndereti-inĩ na mĩhang'o-inĩ ya ũkũria nĩ atongoria kwaga gũtua matua marĩa magĩrĩire makĩrongoreria gũthurwo rĩngĩ. But we make decisions on the basis of how is it convenient for me to remain politically relevant. And in there, we lose the momentum to do the right things. The country loses time on things that can be done now as we wait for tomorrow. Our focus is not the next election. Our focus is the transformation of Kenya. President ongereire atĩ mũthia-inĩ ndakenda kũgatuĩrwo na ihinda rĩa ũtongoria wake rĩrĩa iraihu kana rĩrĩa ikuhĩ, akĩũria atigĩrĩrĩria wathani wake metĩkĩre kwĩhotha kĩoneki-inĩ kĩrĩa ambĩkĩire wathani wake, makĩria thutha wa gũtambũrũkĩria mũtongoria wa ODM Raila Odinga na batuni yake guoko kwa ũrata. Whoever wants to take the credit, they can have it. So long as Kenya is transformed, I have no problem. Anybody, whoever wants to, get as much credit as you can from anywhere. So long as we transform this nation. Are we together, good people? Therefore, the comments that we hear every day about how far we are in that agenda are expected, because we won under this radical, daring and bold commitment. By urging you all to journey together in closing the gaps that have constrained the full realization of our transformation agenda and exploring emerging opportunities for cementing the impact of our work to the beneficiary citizens. Kĩgomano gĩkĩ gĩa thikũ igĩrĩ nĩ kĩa gũthũrima makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie gwakinya nĩ gũkinyanĩria tabarĩra ciayo ũndũ ũmwe na ciĩranĩro iria yerĩire a Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.